Honge cia gĩthirikari na cia andũ kĩũmbe iria cihĩmbĩirie indo citarĩ ciao cirĩ ũgwati-inĩ wa kuoerwo ikinya rĩritũ rĩa kĩwatho angĩkorwo citikũheana indo ici kũrĩ ene mbere ya tarĩki 31 mweri wa 10 mwaka ũyũ tũrĩ, nĩ rũhonge rwa Unclaimed Financial Asset UFA. Akĩaria na andĩki a mohoro, chairman wa UFA Francis Kigonjenga augĩte nĩ mekuoera honge ici ikinya iritũ rĩa kĩwatho angĩkorwo matigũcokeria ene indo ici indo ciao. Nĩongereire na akauga nĩ megũkorwo magĩthondeka watho ũrĩa ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria ene indo ici nĩ makorwo makĩamũkĩra indo ciao na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ rwa Unclaimed Financial Assets Authority kana mbeca iria ene matanyitĩkanĩte twĩ rũhonge under the National Treasury, na ũmũthĩ tũkĩte gũkũ Thĩka kũria andũ othe a Thĩka na Kenya mwĩtĩkĩre kwĩyumĩria mũke mũrore kana mwĩna mbia nĩgetha mũrĩhwo na kũrora ũrĩa tũraigĩrio kũrĩ ũrĩa angĩkorwo ndũngĩhota gũka nĩ kũrora na njĩra hũthũ ya kĩrĩu gũthiĩ thimũ-inĩ yaku na kũhingũra wĩkĩre njata 3 6 1 na arama ya reri. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ CEO wa UFA John Mwangi ũrĩa ugĩte nĩ megũtigĩrĩra ene indo ici nĩ macokerio indo ciao. Twĩ rũhonge rwa thirikari rwamũkagĩra mbia iria andũ matigithanĩtwo nacio kuma gwĩ kambuni tofauti no ĩkorwo nĩ bengi kana insurance kana sacco kana shares wagũrĩte handũ ũkariganĩrwo dividends. Icio mbia nĩcirĩkĩtie gũka gwitũ bilioni 27 na nĩtũrahoya andũ othe a Thĩka ona Kenya othe harĩa hothe mangĩkorwo marĩ ũrore kana wĩna kĩndũ kĩrehetwo gwitũ nĩ kambuni ici. Ũmũthĩ twĩ Thĩka kuma ira na nĩtũrahoya mũno mũrugi wothe ũka Thĩka stadium oke ũrore kana wĩna kĩndũ na nĩgetha tũhote kũmũcokeria mbia ici cihote kũmũteithia ũtũũro-inĩ wanyu. Benjamin Kai ũrĩa nĩ CEO wa Huduma Center augĩte atĩ nĩ megũtigĩrĩra mĩhang'o ĩno nĩ yakinyanĩra na nĩ ikĩtie rĩtana kũrĩ a Kenya makorwo magĩtĩkĩra kũgĩra indo ciao. We are excited at Huduma to partner with UFA in this joint mission of taking lost financial assets to Kenyans. As you know, Huduma started 10 years ago, and the main mandate and the agenda of Huduma was to create a platform where we bring together all government departments to offer efficient, accessible, effective, seamless, and citizen-centric services. Ngĩribotera Njata TV kuma Thĩka gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Kate